Rwega mwiroreri haria hothe uri ni ndakugeithia na karibu sana ikereka ria keri ria tabarire eno ya Inoro rucine tukiaria maundu megutuguna tukiaria uhoro wa githomo ya kothi cia moko mawira ma moko tukiariria mbeu njithi nigetha ona makiote gwicagurira mundu akiote kumenya enaku na arorete naku no horo uyu wa youth riria gwaria cia youth ni nyenda kurehe mu youth na mundu taukirwo ni youth mundu wendete a youth na mundu ikaraga thi nao na mundu ukoretwo nao kwa hinda iraya na nikio thini wa studio turi na muthuri ugwitwa Alan Njenga ni mwarimu ni mutarani wa maundu ma githomo kothi cia moko kuma kuria thukuru wa NIBS ukoragwo kuria mwena wa Ruiru county ya Kiambu tukiri na thini wa studio agikorwo hena kiuria wi hau na wi mu youth ungienda guteithiririo ndwire mwe mundu neciragia ndu akona ta gukinya mwisho kiuria kana maoni ni cioke na baitu SMS ni 22488 my brother Alan Njenga geithika muno na karibu sana Inoro TV. Thank you muno bwana Kamau ndakena muno ni gucera guku o ringi na thank you ni guikaraga ukijitaga nigetha tukageria kwariria mbeu njithi nigetha mamenye kuria marorete tondu no twende rucio rwao rwagire otherwise rucini rwega ndi mwega maritwa ni toguo wa gweta Alan Njenga ndi mwalimu kuria NIBS Technical College na wira wakwa muno ni kwaria uhoro ni gutara andu uhoro wa karia ni nie ngoragwo ndi in charge wa karia na kwoguo u ni wira ngoretwo naguo handu ha miaka mingi riu ni mwaka wa 18 ngirutaga wira uyu na ku interact na andu anini. Karibu sana tanambiriria ni ngwenda gukurehera ngeithi ciaku kuma Madam Lizzy Wanyoike principal na CEO witu ni ajirire ndoka ngugeithie muno asante na karibu sana goyo miaka mingi by the way kumore ria twakora kuria radio ni itia Inoro FM na ndakona muthiete wega niguo riu Njenga ri ciana ndu ni irarikirie form 4 niguo me muci metereire makimenya meguthie nako niguo university wa Roro kaigua nayo anga max ciayo ri ningi ukaigua anga githomo anga mbeca fees anga na kigi othe ri niguo riu he mwana urarigwo ni njira he mwana urigitwo he muciari urarigwo gwika atia ngorora nako mundu abatie kwanjia ha ni wega na nyambe joy mweke ujuge agi na ria marekire kigeranio kia form 4 regardless of the grade area mundu anyitire nie no nyende kumacokeria ngatho ona kumiriria kuma mwaka wa mbere nginya mwaka wa kanari is not easy na andu othe ni tuwi aria tuthomete high school. Number 2 riria results icio ima cia form 4 ri ici ni results cietagirirwo with a lot of anxiety na aciari amwe riria hihi results ici cio ima ri ni makuaga ngoro na kona nie ndirendaga mwanaka wakwa athie university nie ndirendaga muiritu wakwa athie university na koguo gukahana ta kwagia rumena mwanake o kana muiritu uri araririo ni aciari ri akagia na low self esteem agakonda angienda kumira mbere ya andu akehingira nyumba na muno tanake nigetha raise self esteem ri makaingirira njohi-ini ona kana ndawa ingi cia kurebia hihi nigetha mundu eigwe ni mundu murume tondu maundu maria arerwo na maria aronio ni maramuonia tatagiriire na kana hihi tekire ihitia inene muno no ni wega turi aciari twiyuria atiriri ithuothe no tuiganire university na nie no njuge anja ni sha tondu kigeranio kiu gikagwo ni andu 100,000 no andu aria hihi mangihota kuingira university is about 100,000. Number 2 twiyuria atiriri kiroto giakwa kingikinyanira tu ingiingira university again anja ni sha tondu twina Kenyans aingi muno na most of the employers aria twina Kenya umuthi aingi ao gutiri waingirire university ni twari na murugamiriri umwe wa kambuni nene muno guku Kenya ya Safaricom wetagwo Bob Colimo the rate na riria heanaga profile yake ri ni oigire athomire diploma ya management na niyo yatumite akorwo ari murugamiriri wa kambuni imwe ya ono muthi ari most successful company in this country na hindi wari one of the CEOs that was talked about he was a talk of the town na kwoguo ni wega tumenye atiriri ono ngikorwo ndungihota gutonya university ri ndwagirirwo ni gute kioneki giaku tondu wa gutuika tu ndunaingira university no ni njugaga atiriri mundu hitukite wega akanyita grade ya A ri akanyita grade ya B+ na B ri let them go to university tondu ni tukwenda professors aria maguthie na mbere na guthomithia university ni tukwenda andu angi mena githomo kiu kia iguru mathie research mathie mageke research no andu aya angi mari na qualifications ici athiri tuyukie mathomo ma diploma mathomo ma craft certificate mathomo ma artisan nigetha tuhote kweheria
population ĩrĩa nene gũtuĩka desperate mũndũ agatuĩkaga we oimagira kambi wĩra wake nĩ eterere kĩroko gũkie athiĩ kambi athire na iratũ ici metaga burũta igĩthira soul nĩ yathirire wamũrora ũthiĩte kambi ũguo akiuga mani nĩ mwathire Nairobi inyuĩ mũtiendaga gũtwĩciria sometimes you feel bad rĩrĩa ũinũkĩte kũrĩa gĩcagi ũkona anake aya no keyũria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ tondũ arĩ mwega rĩ kaĩ gwathire atĩa ũkĩgeria kũroria rĩ anyitire C minor rĩu tondũ ndagĩthire university rĩ na aciari makĩmwĩra gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mangĩka rĩ nĩkĩ akoragwo mũciĩ maũndũ maya is so unfortunate niĩ bwana Kamau rĩ na ũguo nĩguo akoragwo arĩ mũrũgamo witũ kũrĩa NIBS Technical College nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mweke thĩinĩ wa careers iria nyingĩ ciĩkuo tondũ mũndũ wanyitire E mũndũ wanyitire D minus wĩna opportunity ya gũthoma course ciĩtagwo artisan courses na artisan courses rĩ turoraga tukoiga atiriri to nginya we muhaki wa rangi ukorwo uwi githungu niĩ ona ingĩtua gũcaria mũndũ wa kũhakĩra rangi rĩ ndigũkũria maratathi ma gĩthũngũ wanyitĩte ki ngwenda ngũhe a portion wĩke sample na ndona waruta wĩra wega rĩ nĩngũkũhe wĩra na kwoguo COVID tarĩu ũngĩrora COVID cia National Industrial Training Authority nĩcio ciĩtagwo NITA rĩ gwĩ kĩndũ metaga general fitters nĩ ũgwaka na mbaũ nĩ ũgwĩkĩra tairo nĩ ũkũhota kũhaka rangi na the best thing nĩ mũndũ akorwo na maratathi atĩ nĩ ũkuonania atĩrĩrĩ niĩ nĩ qualified na grade test 2 kana grade test 1 as a general fitter na kwoguo rĩ niĩ wĩra ũyũ no hote kũruta tondũ nĩ kũrĩ kambuni imwe ta kambuni ici rĩu nene cio hĩndĩ makĩandĩka andũ nĩ mendaga kũmenya qualifications icio apart from ũthomeire ha number 2 rĩrĩa wĩna maratathi macio rĩ nĩ ũkũhota nawe kũhingũra kambuni yaku for example nĩ ũthiĩte ũgeka ta rĩu grade test 1 ya National Industrial Training Authority ũgatuĩka ũgeka COVID electrical installation nĩ ũkũhota kũheo marũa ni Energy Regulatory Commission nigetha ũngĩthiĩ wĩkĩrĩre mũndũ thitima rĩ ya single phase rĩ ni ũkũhota kum apply meter ni ũkũmune certificate yaku na apply meter akionania atĩ mũndũ ũrĩa ũnjĩkĩrĩire thitima ĩno nĩ certified na nikĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ tigai gwĩtĩka tondũ andũ amwe moigaga atĩrĩrĩ fine ũnje ngaro igarĩ kaitangĩgĩthiĩ haha bundithio nĩ Kamau tondũ nĩ ekagĩra thitima rĩ engineer athomithie gwĩkĩra thitima kana athiĩ Grogo ni bundithio makanika why should I go to school bata wa gũthiĩ thukuru gũthoma kothi ici nĩ rĩrĩ thukuru tũgũthomithagia practicals no nĩ tũgũthomithagia theory nigetha understand the principle behind the practice yo no kĩgĩa na irũa rĩrĩa tondũ tarĩu ona kũrĩa mĩako-inĩ rĩ hĩndĩ njuga makiuga atĩ heka ndima heagwo kana kĩbandĩ kĩa National Construction Authority nigetha ũkĩmenyeke wĩ bundi aya ngaririkana hĩndĩ ya campaign nĩ kwerĩtwo kwĩna andũ angĩ mũno wa jua kari mũndũ nĩoĩ wĩra no ndarĩ maratathi hĩndĩ ndaiguĩte thirikari ta hayo ũndũ ngĩciria ũrĩa ĩngĩteithia andũ ta acio no kĩũria nĩ rĩrĩ Arani Njenga mawĩra mekuo tondũ andũ aingĩ marenda maya mathuti na tai andũ rĩ rĩrĩa mũndũ egũkĩra andũ aingĩ rĩrĩa tarĩu makũroka onani rĩrĩa ngũroka ha gũkwĩrorera rĩ I do admire you na ngona wĩna thuti wĩna tai na andũ anini nĩ makenagio mũno nĩ maũndũ macio no nyende kuga atĩrĩrĩ niĩ no njugire mawĩra mekuo no mawĩra to nginyagia ũkorwo kwandĩkwo wabici tondũ na andũ aitũ kĩrĩa maregete rĩ tarĩu rĩ he hĩndĩ tũkoretwo na karia mathukuru kũrĩa NIBS nĩ tũthia mathukuru mũno gwarĩria arutwo no wera andũ moe moko na igũrũ mũndũ ũngĩenda gũthoma kothi ya plumbing rĩ gũtirĩ tondũ andũ anini monaga mawĩra maya as dirty jobs no wacoka woka tarĩu andũ arĩa kũrĩa gwitũ tondũ thukuru ĩkĩrĩ nene nĩ tũ-maintainaga facilities citũ ta cia plumbing rĩ na carpentry rĩ ũkoraga bundi akage wiki ũgakora plumber atũraga ekagĩra maĩ wiki yet mbeca warora quotation yake mbeca iria kuotete rĩ is in excess of 100,000 no andũ aitũ gũkũ tikuo makwenda kũruta wĩra not that they can't no makwenda ithuothe tũkwenda gũthiĩ gũthoma accounts ithuothe tũkwenda gwĩka university tũthiĩ twĩke BBIT tũkwenda gũthiĩ gwĩka kothi iria ingĩ actuarial science na kĩ no ndĩyũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo ngũthoma actuarial science degree ya actuarial science ngarute wĩra ndĩhwo 20,000 rĩ na thome artisan ya plumbing
muthenya umwe ngahota kuinuka na ngiri ciakwa 7 ngiri ciakwa 8 ri nere ko njega nere ko njega in fact nginyita baru horo cio tondu ndi mahinyagiriria muno haha horo wa kothi cia moko yes he gatheti imwe ya muthenya wa ira irari na page ngima iraragio horo wa maira macio ma plumber na electrician ukona ni kwagwo magagwo ni methagwo makaga na gutire wira wigiko he mwini wa rwimbo ini ri akiuga atiriri ruta mwega ruta muru ugetha mwega na hitire kinyiria ndinoraga no rukiuria ni riri njenga ngumenya atia ni no nduike plumber ngumenya atia ni no nduike electrician ingimenya atia ati ni no nduike fundi wa mahiga mwega ingimenya atia yani ingimenya atia ngoro yakwa kiri irenda thengio kiuria kiu ni gikoretwo gikiurio ni arutwo aingirira marikia form 4 no kona bara nyingi muno micii tondu anake mokagira makoiganie ingienda meciragio horo wa maundu maria masculine nie ndi mundu murume ndi mundu afime ore muiretu ri gwiciria maundu maria feminine na kwoguo ni ngicirio maundu tu macio no ngariganirwo ati nie ndi mundu ta ama lady ndi muiretu na nindikitie guthoma no nduike engineer no nduike bundi wa mahiga tondu ni makaga na ni matuikaga ma contractors kiria kibatari tari ko nibs ni to encourage aciari ria moka ukana mwana waku nigetha mutige guthie kurwa atiga guka kumuriria karia we wiki now kiria twekaga ri murutwo andu aria mari front office tukiria tumetaga career consultants a career consultant ri wira wake okoragwo ari uriku kwamba gwika kindu gwitagwo kurora murutwo ukoya results cia form 4 no kahota kumu engage wamo engage ni ukurora riri performance yake kuma form 1 nginya form 4 ikoretwo ihana ate tondu academic ability ndungira na we ugicirio horo wa career from academic ability uhoti waku wa githomo no uhoti waku wa githomo ndukagira form 4 twacecaga uhoti waku wa githomo kuma form 1 all the way nginya form 4 why aiko mathabu uturite unyitite D ri ndungioka form 4 o expect kunyita A ndungioka twire ogika kigeranio giki ni wariagwo ni mutwe nikio wanyitire mathabu wako ni githungu koretwo ki perform at all the subjects we try to average them nigetha riri he kindu gitagwo psychometric analysis yeteithagia kumenya riri tukamenya akorwo ni uhoro wa cognitive ability ni ugi ni uhoro ucio waku maundu mari ongihota kwika na moko uhoro wa communication yaku uhoro wa understanding yaku ya language ugacoka tukarora kindu gigwitwo knowledge ri ugi riu ni wewe ndarari uhoro wa academic ability tugacoka tukarora personality na personality batawa personality ni sometimes ni wonaga andu marikitie course cia degree mundu agathoma akarikia ugacoka ukaigua nie ndirenda gwika certificate ya neo technology na mundu wa graduate tena BCom no akaigua wendange hota kuruta wira ucio tariu kuri andu mathia mageka course ya sales and marketing no mundu ucio ndangirugama ona kwa family yao maikarite mari atatu ariria andu tondu mundu wina thoni muno mundu wa kuinama riu mundu ucio angekorwo ekite course ya sales na you are supposed to be an exhibitor urugame mbere ya andu you make a sales presentation wathoma journalism watu muona guku matura Inoro radio ni agutuma kuria Murango reportage no ndungihota guthie gucaria mohoro because you are not a people person you are not social ni thina unginio ire karia akioya kovi ekwenda mundu gukindiria ta mathabu accounts na bookkeeping no mundu ni wa muhungutuko wenda kindagiria ni andu aria kwenda kurura kwaga kwimenya personality yaku nie niguo tugaga no cio niguo witikio itu kuria Nibs Technical College ni ati nduri hindi ungituika no woe karia tu tondu woka woiga na njugaga karia mundu ndathiaga ta mukawa warigwo ni kirio kuria ta heiria kama wetia nicio nguria we nduhana uguo hana ndungithie thukuru ugengania tondu ndone humbite wega ni karia ria ngwenda you are not him everybody is unique mundu wothe akoragwo ari unique no ciaritwo wina mauthi maku tofauti na mwari wanyu kuria mwaciaranirwo nake kana muri ya mahatha thengio njenga ndiroya te andu a mathabu ni andu a gukinderia accountants aro media geithe kai muno rucini inyo muri andu a gukinderia mundu wa mathabu tu mundu wa kuhungutuka ni mundu wa gukinderia riu ri mundu amenyaga personality o mundu wake atia ni kwiro mundu eragwo kana ni mundu emenyaga we wa gukinderia we wa kuhungutuka we wa muthembo he maundu meri njenga riria moikara na murutwo cio thiri face to face ri
he ciũria kũmũria ũkĩmũprobe nĩgetha ũhote kũmũ-understand. Mũciari angĩkorwo hau nĩ ũiguaga tarĩ mũciari mwana okĩte kũrĩa koiga atĩrĩrĩ niĩ ngwenda gũthoma kothi ya kũruga. Ũkoria mũciari atĩrĩrĩ mwanake ũyũ ũrĩ wamuona na kaũndũ ta gaka kana ũkaigua nyina oiga atĩrĩrĩ ai hausa ndire ndamuona ona itumbe ndangĩruga. Tene twĩ high school tũgĩthoma mathomo ma communication he kanyamũ mwarimũ atwĩkagĩra na haha getagwo Johari's window. Andũ mandĩke yarĩ na 4 quadrants. Andũ mandĩke ũrĩa makũĩ no ndũĩ ndũrona na gũkũ thutha karatathi kau akaruta waigĩrĩra haha rĩ nĩ ũkuona Njenga oigaga nĩ very courageous no andũ moĩ they are very shy boy. Ũgakĩandĩkĩrwo maũndũ ũkandĩkĩrwo maũndũ tondũ andũ nĩ makuonaga na nĩ mahotaga gũgũtaũka. No ithuĩ rĩmwe kĩrĩa twĩkaga ona rĩrĩa tũrenda gũthura career rĩ tũtionaga ũhoro wa gũthura career tarĩ ũndũ wĩ bata tarĩ ũndũ very serious ũndũ mũgima na ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria ũhoro waguo. Na nĩguo tũmĩte bũrũri ũgatũrikia mathĩna-inĩ maingĩ mũno ũkaigua andũ matũraga moigaga gũtirĩ mawĩra yet mawĩra nĩ wandĩkaga mũndũ. Tarĩu ithuĩ twĩ nĩ employer twĩna andũ aingĩ mũno aruti a wĩra gũkũ mũkawa-inĩ preparatory ũgakora aruti aingĩ a wĩra mũndũ ndangĩkindĩria mũndũ wĩra ũcio arutaga ta gĩtĩ kĩna mĩigua na gũkũ ndekwenda gũikara ndekwenda araruta tarĩ kũringĩrĩria araringĩrĩrio tondũ areka ũndũ ũrĩa atendete. Passion is very important guoka nĩ career no nginya ũndũ ũcio ũgĩũkĩra. Tarĩu tene tuokagĩra tũgĩthiĩ kĩrathi waigua wathiĩ physics na nĩ ũthũire physics rĩ ũkanjĩrĩria kũigua kĩrĩo nĩ nda na ti nda for sure lesson ĩyo yathira ũkaigua wacokwo nĩ thayũ gĩkeno so ureka ũndũ ũrĩa ũtarenda. Tarĩu ko bwana Kamau mathaa marĩa ũkaga gũkũ ũtakwenda rĩ ĩno ndĩarĩ career yaku nĩ ũngĩgũtigĩte wĩra ũcio tondũ ũngĩhotaga gũkĩra ũtukũ ũcio ũkagĩra no ũkagĩra ũguo tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩra wendete you are so passionate about it. The same thing niĩ ngĩthiĩ kũrĩa NIBS kũruta wĩra njũkagĩra tene mũno na ndingĩringĩrĩrio tondũ wathiĩ wĩra wendete ndathiĩ wĩra nyendete niĩ no ningĩrĩrie mbeũ njĩthĩ rĩrĩa mũgũkĩra mũndũ agĩthiĩ wĩra ũgĩthiĩ gwĩciria ũhoro wa career oya career ĩrĩa ũĩ wega ona ũngĩrwo mũtikũrĩhwo mĩeri ĩrĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũruta. Good, thank you mũno Njenga ũtekũhutia arutwo aku matigagĩthiĩ gũkũhũra rĩ nĩ njũĩ nĩ waragia na yuthi mũno nĩ ũcemanagia nao kaingĩ makwĩraga thĩna wao nĩkĩ mathĩna mao nĩ marĩkũ? Bũrũri ũyũ kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnene na kĩndũ kĩrĩa gĩtũthũkĩtie mũno rĩ nĩ tondũ twathiĩ mĩciĩ rĩngĩ aciari aitũ makaga gũtũhe mwĩhoko. Tuoka bũrũri-inĩ leaders arĩa twĩ nao makaga kũhe andũ anini mwĩhoko na ona mandĩko maugĩte atĩrĩrĩ tiga twĩrĩgagĩrĩra gũkona bũrũri wa arĩa me muoyo tũngĩanahoteka. Ũngĩaga kĩrĩgĩrĩro no nginya ũhoteke. Anake a mathiĩte njohi-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kĩrĩgĩrĩro. Ũiguaga makwĩra my sister nĩ arĩkirie degree atua macani na mami. My brother nĩ engineer akoragwo na ikuru endagia iratũ akauga ng'ania eko wathikĩrĩria maũndũ marĩa mararia rĩ is a lot of desperation. Ũkaigua atĩrĩrĩ twekire gũkũ tũkĩrwo nĩ mũhecimiwa witũ nĩ egũtwĩkĩra rĩu nĩ athire Nairobi na nĩ agire. Wathikĩrĩria ũkaigua a lot of desperation in a Kenyans. Na niĩ no nyendire kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũgoka hau agũthondekere mũtũrĩre. Mwarĩ wa nyũkwa no akorwo ndarĩ wĩra mũrũ wa nyũkwa no akorwo ndarĩ wĩra no ũkorwo kwanyu mũrĩ atano na ana matirĩ wĩra no nũ wakwĩrire we ndũngĩthoma no gĩe wĩra tondũ kĩrĩa tũkwendwo gwĩka nĩ gũcenjia mindset na tũmenye gũtirĩ mũndũ ũkandehera kĩndũ mũciĩ. Number 2 andũ anini nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro nĩkĩo wonaga mendaga mũndũ arĩkia form 4 ndathoma ndanyita C no tondũ nĩ ndona tũmathĩna tũnini mwaka ũmwe rĩ niĩ ngwenda thiĩ njarie mũndũ ũrĩa ũragũrire gatubia nyandĩke na niĩ rĩu nĩ ndatuĩka wĩra ũcio nĩ ndaingĩrĩra industry ĩyo ndĩna mĩaka 19 no cio nĩguo ngũtũria wĩra. Niĩ hĩndĩ wenge ndarĩ haha bona Kamau ndakwĩrire atĩ niĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno rĩrĩa ndainũka gwitũ Gatũndũ ona rĩrĩa ũinũkĩte ona gũkũ tũikaraga Nairobi nĩ wonaga andũ anini me station ĩyo ya gũkuĩra nduthi ngeyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ Ngai ahota kũmũhe mĩaka 90 kana makĩria rĩ u nĩguo wĩra ũrĩa gũtũra aruta na nĩ anjia na nduthi ena mĩaka kĩbaũ na mĩaka 20 rĩ ekũruta wĩra ũcio mĩaka 70 na wathikĩrĩria we ũkuĩtwo nĩ nduthi ũthiaga wĩhithĩte nake nĩ heho ĩrĩa kũhũraga gĩthũri mũndũ agĩkinya mĩaka 40 rĩ wĩra ũyũ nĩ akaruta nĩ ũkamũrema.
hindinge twathiite kanitha-ini na guku Murang'a tugikora mutumia akirira mutumia ucio ariraga tondu riri muri akomete kuria Murang'a thibitari ena miaka 38 ni ahikanirie mutumia akiura tondu mwana kio ndari kindu okaga nakio muci wira ni uthire waga mwana kio wari muohe maguru agacurio ndari mumuthambia at 38 years athambagio ni nyina riu nyina ariraga tondu wa kuria ni nguthi kuona njaga ya mwana wakwa muthuri wina miaka 38 andu aitu ni twagirirwo ni gwiciria turi anake anini atiri kuri undu ungi mwega ungi kana ndiroiga gutwarithia nduthi ni kuru ni njugaga atiri oya mbeca icio nduthi riu irakinya igana ria vote kana igana ria 30 ugiuka for example kothi ta ya artisan in electrical installation kwa NIBS greenite ni ikoiganite kurikia kothi iyo uige maratathi maku mondo urirokaga ugekira thitima thiko 2-3 imwere ya kwaga wira wa thitima ri no woe gatuthi gaku we keep busy but this is not your primary source of income neguo andu aitu anini kwi maundu mangi mega mungika mungigia na kirigiri aya ona muciari uyu akiriraga njangari na pole sana kwi muciari ucio ri we ni urona ta a contributed ndio gugatia na gikuyu hau kana ni acangeire muyuthi ucio wake gukora situation ine yo no njuge tondu patri aciari amwe uria mekaga ri ni monaga githomo kigoro na uria mugikuyu igaga ri hindi ciothe ungiambiriria undu urituhaga undu uria muritu no uri utari mwani no wambiriria ri ni ugutoria mwana kama uri ni nawe na ona ungirora ona aciari aitu magituthomithia ri matia tuthomithirie tondu mari na mbeca no ni uria muciari ugaga ni ngwinyitia muthiori ndina tumacani twakwa nyonaga kindu nguthie bengi ngakomba tondu ni njui mwana kioyo ima haha na nie ni ngagia na thayo aciari ange ni ukuona tariwe na kuria githungurire kwina ng'ombe nyingi ri arenda mwana ati ng'ombe tondu ni raciarire amunengere tucau twiri na mwana kio ena miaka 20 riu amunengera tucau twiri ri mwana kio kiria gikugirio imire kambe akanywe njohi icio ri niki to ni kwarire gutire mahuti muciari ko tangio ng'ombe icio cie inya wendie umuhe githomo no mwire imagara githomo ni ku invest githomo is an investment na githomo ni investment area wewe mundu munini kwanyu thoguo riria agakorwo akigaya indo gutiri hindi agakwira ugire certificates cia githomo gia kwigirire hau mugae acha icio ni ciaku umuthi uyu maitu akigaya indo ri githomo kiria thomithitie njenga itikaigirirwo metha-ini nigetha tugayane na my brothers acha the same with you I like that no mundu githaka kiu githogwe nakio kiu mugatarura na inyuothe na kiu ni mukaruira no matikaruira qualifications icio na kuoguo githomo no yo investment iri tari hindi iri ya guithia ona tiri uguo wiragwo ati nduguithagia githomo no yo investment iri taguithia itari ya guithia haya reke tume kuri muciari uyu wagiturera reke tuke kuri society itondu mundu agikuragira itura na gukire na andu angi nukuona ona itura ona ri society community ruriri tarucangeire hopelessness ino ya yuthi atwena wagi wa kirigiriro ithuĩ tugikura ri twari mwanari wa society no riu tondu uria maundu mokite maki advanceaga na andu makamenya rights ciao ri bwana kama witura rira uikaraga ndungiuria mwana undu ona ungiigua getana kiugo kiuru no ukirire uguo uga na kaici ni cia thukire cia thiko ici tene uria wari hakuhi nawe ni gugukunya agukunyaga ni twataragwo ni atumia aria mari akuru athuri aria mari akuru society ni firite na bururi uyu tutangicoka ta uria buku ya Isaya yugaga ati let us come and reason together tuke hamwe na tu reason hamwe taruriri tuyuri atiriri tondu andu itu no guthie marathie na mbere makiuraga ri na maroro tukimonaga ri ni ndi muthuri mugima no ni ndi muthuri mugima nguthie gwitu kirabu ngagurira mwana wa miaka 18 njohi tondu ni ndirenda giti mwaka wa 2027 ngatuikaga wira wakwa no kuhunia na njohi maundu maria mangi matari kiene ni tu contribute muno ta ciari kana andu aria hi mari no hoti thiini wa society kwaga gutuika role model ya andu aria anini na aria methi witu no cio ni undu uhomotometie witu muciari he muciari uria yuri atiriri njenga guguthomithia ukona wira guguthomithia kothi yo niri mawira ni ndi murutwo ingimenya ati kothi ria guthoma career ya gucagura ni kandeithia ni ngateithika na ingimenya ati nyambe njugi atiriri githomo riria tuguthie thukuru guthoma ri ungioya mundu watigirie githomo form 4 na mundu wathomire college akirikia diploma ya miaka 3 ri ona agite wira agika uguo tundu tu tunini areka ri mwiciririe wake nduhana mundu watigire form 4 why githomo ri
ke urimu kirutaga utarutagwo ni kwaga guthoma. Githomo ni gituma mundu one maundu na wadanduku munene no wage kuona wira ucio wathomeire. For example, murutwo no athome journalism nage guthoma kurikia nage guka kuruta wira guku, no murutwo ni akumenya atiriri I can become a content creator. Na kuogwo niiri ninguhingura YouTube page yakwa ningukorwo I will be creating content and I will be earning from it. Niye no hote kuya kamera ninguthie kwina mohiki kwina maundu maria mangi no hote gwiko na hote kwihunia. Ucio niguo bata wa githomo. Ugathoma korwo ni kothi icio cia njuiri ukamenya atiriri to nginya thie ngandikwo niye onoria gwika ri niye I will be moving kuri ciana nyinge muno ithondekagwo njuiri over the weekends ni tondu wa cukuru. That is what I will do in our estate. Gageka mapping na ngamenya kwina ciana ciakwa 50 nguhingura page yakwa no niguo ndikaga tondu githomo ni gitumaga mundu agie na woni wa maundu in a more broader way. No mundu riria tariu ngirora andu aingi, and sorry to say this, I'm saying this with the due respect, andu aria aingi makinyire githomo kia standard 8 unge mwandiko na nyumba mikire yake ya maundu no mulithongoiranaga, no mundu ungiona mundu urikitie hiri nekite kothi ya certificate na niwe wina ke nyumba ni ukuona mikire yake ya maundu ino tiganu muno na mundu utari wathie thukuru. Aya wagwe tondu itari ndeciria bathe na njaga we mundu urona haraihu muno ati to nginya wathoma journalism uke guku no wanjie to nginya weka hair dressing uthi ukandikwo saloon no umenye itura rina ciana cigana weekend ri ndu advertise kwa social media weekend no wanyita ciana 5 ri githe ndu yari handu na mishara riu ri ndina muciari wi haha na ningi no eka gukiuga gutofautisha githomo kia 844 wa 8 tiwe wi 4 na tiwe wi 4 eno wengi ndina muciari wi haorera mwana wake no nginya uthome kothi iyo iyo niyo guthoma no mwana ti warenda ta matigithukania. Nie no njuge atiriri muciari ni wega umenye atiriri rimwe riria mwari aciari aitu mari anini kuri maundu maria mendaga gugakinyaniria na hihi tondu muciari ni endaga we hihi gugatuika bundi mwega ri no ndahotire endaga gugakinyaniria kiroto kiu through mwana wake. Njuge mwana waku ni ena ngurani nene muno nawe na matuko maria turatura ni matuko mari na ngurani muno na matuko maria aciari aitu maturaga. Kiria kivata ni uikare thi na mwanake waku kana muiritu waku muthikiririe no ndungiuga kuga umuthikiriria ti kuga nduri kiugo ngigweta. Angikorwo for example mwanake waroiga atiriri nie ri gwenda guthie guthomera kina gwenda guthie guthomera makanika ma ndege aeronautical engineering no wewe muciari warora aviation industry no ri erathie ri ni urona opportunities kuti kwa irarora kana thirikari kuti kweroretie maitho mao na tondu kuria thirikari muno yaroria maitho mao ni makirietaga a lot of opportunity no umwire atiriri aca kama uria ndirarora ngona ri ni ndarora ni ndrona thirikari ikireire muno horo wa miako na ndarora horo wa miako ri ni ndrona miaka ingiri gukari ni guko giakwo nyumba nyingi muno bururi uyu na kwoguo ri ungeciria hihi kothi teno ri ni no nyonete ngiguteithia no tiguo ndirauga we ni ngwenda wicirie no tue itua riaku kana ihi eke tukire tuthie kuria tungiheo information igututeithia na ngwenda uga akoneta ithuĩ NIBS ucio niguo wira uria turutaga na tutire twanoga guthie iva makanithaini guthie mathukuru guthie kuria kwina ciungano cia andu nigetha tugerie kwenlighten andu anini uhoro wa kumatigithukania bara na muciari no muciari tutiroiga nduri na ro no reke mwanake ucio waku atuike niyo gutua itua ria muthia no akorwo na information tondu riria tukuga uhoro wa decision making is choosing among alternatives. Mwanake o akorwo na alternatives no na inyu andu anini ndimwire tondu kiria kiramutwara na mbere na kiria kimuthukitie meciria ni uria riu urona ukwenda uthio gatice andu itura ria nyu njikaga mechatronics njikaga andu we warugama kanitha-ini mwerwo mwe introduce uragweta kindu kila mundu akarora no ucio wagweta karia yo ndugututica na maritwa manene timo magukuhethia na ni njugaga hwaini tarigo no ngiko professor ri na mieri iri nduthiete wira ri ndungiruta doctorate yaku utwarire ciana mahuta hwaini ukamonia ukamera mathie toro ni kuigirira irio hau angikorwo mundu thomete artisan agathondeka ni eguthie saloon ahote guthondeka njuiri aigirire irio hau ena bata gukira maratathi make mena bata kana skills ciake ciena bata gukira we wina doctorate yo eke itumenye andu aitu kiria kina bata muthi uyu ona employer akiandikana ri guku kuria gwitwo na ithu tukiandikana kiria turoraga ni riri mundu ni aroka kuongerera value. Is there any value? Angikorwo kwina value ri papers come second
no tukwamba kurora atiriri what is your value tondu no andike andu mena maratathi manene no warora output yao at the end of the day it's almost zero. Good, thank you. Oguo muciari nduka force mwana kiria eguthi guthoma ucio no ndu wa kwiguithanirio wa guikarwo thi he mundu mwokite ndimwe guko na nigatene njoro gwa githiji no adirikanie kwa riri agitwira baba wendaga atuike wakiri no na kenda atuika DJ niguo athire agithoma kothi ya wakiri akirikia agituika wakiri na bado agithie agetha iria endaga ya DJ niguo na coordinator riu akoragwo DJ na no wakiri niguo riu ari agira ciere yes tondu passion waigwa go gweta passion mundu ucio no ime hahetirwo ira githumo uragia atiriri mundu nena cira atiga cira andengera wakiri ungi athie akainie thani githumo tondu that is where his heart is kabisa na tondu that is where his heart is eguthie athie macini-ini yo ukona andu othe kuria mundu ni kugwaragwa ni gukena ni DJ ucio nake no guo arona no guo aran wendo niguo kindu kiria kibata muno riria ugwiciria horo wa good totana humuka nigetha tuheo tumae aranijia gatatu iria atiriri no wagutwara social media ati uri ingikorwo ni defood na no de advertise go social media de hairdresser no de advertise ni thomeire hospitality no nyende mamenya ati no hote wira ucio no ni maundu marabatara technology niguo na muyuthi uyu tungimwira ati uhoro wa kuhimbiria technology tondu aingi ao no ti othe matiramihũthĩra na kwiyaka nayo niguo kiria gwikite ri technology riria yokire Kenya na especially internet no wone bururi wa Kenya tiga bururi umwe hihi most likely South Africa we more advanced in terms of technology. Kenya is number 2 na koguo andu aingi aitu anini ri ni urona ni maingirire muno uhoro wa technology no maingirira ko ni andu aya nini ri makwenda guthie TikTok kuo merorere tunyamu tu tukamakenia mathie kundu kuria kungi makerorera tu tukamakenia no makariganirwo atiriri nie mwenyewe ri no hote kuhuthira technology no kuhe kindu ya kuria tari uria twikaga ri aruto itu ni tuma exposaga muno mostly Saturdays kuhoro wa kumenya atiriri Facebook ri igedeithia atia YouTube ri igedeithia atia nigetha utigage tuo kuona YouTube guthie hau kwirorera gusubscribe ciari yangi ukamenya this is something ungeingira no monetize utuike when you earn kuma kurio what kind of content ukunidi go create akorwo ni uhoro wa marketing ku market indo cia kure what time would be the best agikorwo urenda go target for example age group ino ri how are you going to go about it so taru no ukorwo we wendaga kuruga wendaga kwendia indo and urenda age group iri urenda kwenderia ni between 20 and 25 Facebook ni ukuhota go target age group yo no hote akorwo ni kuboost adverts ciaku kana mentions iria urenda gwika hau and at the end of the day ni ukuona wina referrals nyingi na ni ureteithia andu anini umuthi uyu mundu munini ukuona urarira ri ni mundu uri otekwenda exposure tari ungirora guthoma kothi nigetha uthome uhote ku understand technology no rio ngimihũthĩra ri gwe programs ici itagwo ICDL ICDL is International Computer Digital Literacy is a very good program ikuaga mieri 3 tu charges is about 30 to 35,000 icio ni igukuhotithia kuoya woya thimu yaku as long as is an Android phone ukuruta wira na ni ukuyandika ono rio nyumba niguo aya ugo ni muthomithagio ya urio mundu angi tura mbeca kuma kwa mitambo no ya kire NIBS Technical College were pioneers in ICDL na facilities is elaborate arutania itu experts ni mahotete gukorwo mabundithitie arutwo aingi muno na arutwo acio kona mundu agithianga na mbere maundu maria areka ri ni nyonaga arutwo twinao no muthio mara ni marihaga school fees na content ya wera makirietaga ni koretwa thegio njega ni ngotwo ngeyuria atiriri andu handu ha kurumana guku kwa social media ndeke icio rahuthira na kurumana ri angicihuthira atia guthondeka mbeca yona kono igana rimwe kana ngiri imwe kana igiri andu aitu korwo no tuthie tukimarageria muno macenjie mindset ri na nikio njugaga riri ona mundu eguchuzi thukuru ri amenye wega thukuru ri
na nĩ njuga kaingĩ to gĩthomo kĩa marũa nĩ ũthomithagio gĩthomo kĩa mũtũrĩre, social skills na life skills, ũkamenyaga knowledge ĩno ndĩrakwaya rĩ ingĩmĩhũthĩra atĩa beyond maũndũ marĩa hihi ndĩronio kĩrathi-rĩ, ingĩteithĩka atĩa nĩgetha hote gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ njũĩ computer no computer ĩno no ĩndĩhĩre cukuru handũ ha gũtindaga ngĩcoka mũciĩ kwaria. Asante, twambe tũikĩrie twĩna Alan Njenga no mũtaarani wa maũndũ ma gĩthomo, nĩ mwarĩria wa mbeũ njĩthĩ na o mũndũ akĩrĩ kũrĩa agĩkoragwo aumĩte kũrĩa thukuru wa NIBS, na ona twacokereria Njenga nĩ ũgũtũhe ũhoro wa rĩrĩ mũrutwo thukuru endaga atĩa nĩguo uyu wi college endaga kurorwo atia tondu riu ni wana ni acenjia mwikirire riu mwihumbire ni wa the college. Number 2 kiuria namba 2 gikorokia kana kuri uteithio mungibatara inyu arutani a thukuru cia college kuma kuri thirikari cia county ona kuma kuri thirikari nene ni uteithio wa muthemba uriku mubataraga kuma kuri thirikari. Na wa gatatu Njenga nigetha uwecirie ri ni hari uka kiuria kia riri dawa cia kurebia na tawiciria undu ucio ngingenda gukuria LGBTQ. Thank you. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Neguo wigwatire Mugoda Prime kundu kuria kurakura na reti nene muno mwena wa Malindi. The Haberland Limited rune maragwetera Prestige Gardens Phase 1. Ne brotire dakika 25 kuma Malindi CBD. Na nĩihutĩtie barabara ya Salagate Bypass. 8th acre ũrenderio na introductory offer ya $1,100. Gũkũ no wake mũciĩ waku. Holiday home kana wambia project ya ũrĩmi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 177. Prachi tiga gwĩka ũguo Prachi. Nina kura twara Rishab. Murehe. We, Niki, we. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You do Airtel to Airtel for free. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Umuthi ndikwenda uke guku meetings ringi andikaga emails ringi thiku ici o maundu mothe uranjira nyandike email na nduracokia waregire kuhonokia ria niki we waregire kumuhonokia niki we wanjitaga tuthii nawe niki wendaga thii wiki No mehe turanirwo kiungano-inĩ kĩarĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Nderetiro ne gutiria turatiria studio emi rito tureta furori tureta itora tureta aciari ura tungethaitira ciana citu hakinya ne gucagura kothi iria mwana angithoma neka muteithia jenga tugithie ihumuka riu tuma ne ngukwirete horo maundu matatu mundu aingira college riu darati high school riu guko ne college ne yoka ne akinya ne mwanake ne muiretu muikaranagia na wate amendaga atia Muruto ali secondary school mwalimu amwiraga atiriri every day the mavi assembly there is life after uniform there is life after uniform koguo muruto akiuma kuiga uniform we othe niendaga kumenya life eno mwalimu amwiraga ni kuriri niriku no which life is this na ni mokaga na expectations in muno ciore ya life is na andu aingi magoka matari na utauku munene wa muturire niki na haha niho anake na iretu moragira no ngirora ona statistics iria irarutwo kuri andu maroragwo muno airetu maroragwo muno na iretu aria mari college na iretu aria mari university kuri manyuire ndawa cia kurebia muno kuri mareka maundu macio riu mararagio horo wa mokore Supreme Court ni colleges na university na koguo muciari ni agirirwo ni kumenya atiriri mahinda maria mwanake kana muiretu athie university ri kana college ri hindi yo niguo agirirwo gwikira high gear kumurumirira na kumuhe guidance tondu riri guidance ino engiaga ri haha niho mundu agiaga na mwalimu ungi mwana niho wonaga akorwo ni university riria maraingira na mathanduku niguo mamakagwo riu njuka ni cioka wakiona kairetu kau niko gwenda wakorwo ni kamwana gakihituka kau ni gathondeke wega muno kau ni karoneka ni ka Nairobi and so forth cio neroneka toimite mucie gwa Itonga tondu iratu iria rekira ukamakwo no kambiriria kurumanirirwo nawe ni aria maikarite guku na magaikara ihinda iraya ungikorwo tai na ugi wa kuhota uria kumenya uria ungehenereria na maundu maya ari maundu ni mathiaga makarituha muno tariu uria ithuĩ twikaga ri muno kuria nibs ni kumenya wiki ya bereri ucio ni gwiro Madam Lithia turaga nao kumeta kugeria kumariria na kumagarura kumonia muturire uratura umuthi maundu mari ogwika no umeke ogithura mani mogwenda gwika no ndugathura consequences acha ndugathura consequences wewe muiritu wamenya ukwendaga guthie bash uturaga wendaga sleep over we mucie ni wagiririo sleep overs ici riu no waka boarding gutire mundu ungikuria ni uguthie sleep overs icio no mahinda umenyage mahinda maria gugagikinya utwike ni wakio handana ni wathie kuria pumwani ri kuu ugathie wiki the much your mother can do ni guka na kibuyu gia cai aige hau warikia kuongithia ukioringe gikombe gia cai no maituguo ndaga kuongitheria maituguo ndaga gukuira mwana we ni byo gukua no menye kumagia na hau value yaku ni athie thi ati ono ukiaria no gika maundu maria mangi mari koragwo no ritu na self esteem yaku ni athie wewe mwana kawaingira college wamenya tondu riu wena freedom na ni wakiona anake ari angi na ni urenda gukorwo he kindu gitagwo cool meda I want to be a cool boy koguo ni gwenda kwamba kurera njuire icio nyoneke I'm in Nairobi riu no nginya nie ndetigithanie na andu ara ndatigire kuria gatundu ngakirera njuire icio ngahura mbindira ngathie ngagura iratu na itaramenya ni ndu maundu maria ndireka maundu mamwe ndire expose ndiramenya ni thire ndaturwo ndugira na ndi mundu murume ndacuria mindira ina mutharaba ndiwe ni ndu riu ri na nie ngonaga maundu mega muno mubuto ni ndaikurukia kiratu kiria ndirekirona kuoya ni kina thina tondu ni kiritu curu ni nditu ndingihota kuoya na nikio wonaga tumundu tutu ugithie guku guo ugikeinuka ni ukuona maundu maingi mari andu ayo ramona namo ukoragia atiri kaya ciana ici ciagurukire ni tondu moka na no ni ma influencer guo muno ni celebrities aria marona koguo ni ndirenda muno kwiririria no menye hindi ciothe mundu ongagirira cumbi uri areka mubutu akorwo celebrity araikurukitie inji imwe kana igiri nie ngoikurukia tondu ni ndirenda na nie kuoneka ta style yakwa ingi maundu maya andu anini ni magirirwo ni kumenya atiriri ndugutura wi munini ihinda no riri uko twike muthuri njuragia arutwo kuri atiriri riria mugukira mucie mugathiire umuthi ni uretwo Jonte
ni uretwo maritwa maria mangi thoguo tondu etagwo John ri uri waigua muthuri ungi okite akoria mamu wanyu John Teku acha amwetaga ritha wa ng'ania kone mukinyi no maguthira unini no uguthira no ri ugathira ri niki ugakorwo wiigeire muthitho uriku na gikuyoigaga ukuru uriaga onini riu we munini ona ithuĩ rĩu nĩ tũitekire haha njenga tũkire gũkũ tũrĩ na mĩaka kĩbao aya tũke rĩu harĩ rĩrĩ drugs cigwĩkwo atĩa ihũranagwo ona cio atĩa ũhoro wa ũnyui wa ndawa rĩ nĩ ũingĩhĩte mũno na ũgakorwo rĩ so rampant na thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ ona aciari arĩa mararera ciana ici rĩ matiũĩ ndawa ici koguo na mwanake angĩũka na bangi ekĩrĩte keyholder-inĩ ĩrĩa manyitaga na mekagĩra cabi rĩ nĩ arĩgucagia ona kumberwo ĩyo akaigĩrĩra haha ukona murathi uguo mukoranwo no kanyamura muona aranyuira ogwaku no tondu we muciari nduri no horo wa gutaukwo tariu nyonaga ringi anake riria mambiriria kunyua bangi ri muciari ukumenya na muciari uraikarania na mwana wake hakuhi muno ri ndungi feel ku understand kindu kia mbere mwanake uciaga ambaga akagia giko ni araraga uriri ndarara guo cikagio nginya rungu uriri itihuragwo ni arethambaga ndethambaga murianagira nake hwaini sitting ndokaga hau riu kuria ni anjiriria kugia thoni ekagirirwo irio imite agathie gwake ni arenda kwihitha ndarenda gugukuhiriria muno withdraw eori ara withdraw tondu hari kindu arenda kuhitha irio arariaga tene gakima kaigano riu aroka agekira ngima ukanjiriria kuigua bara he muthuri wiriga kunjira muri athinjire nguku igiri etereire oigaga nguku icio irathinjwo cikio fridge akorire mahindi macokaniriirio dustbin-ini njogo igiri no menye njogo egikura Murang'a na ni njogo ya njati njogo ici riu irakirerwo riu igakinya gutuika ni njogo nene njogo yo ni njika araria igiri na araria wiki maundu maya aciari ni magite aciari ni magite gukorwo makurite maitho makamenya muiretu andu meciragia muiretu ndangenyua bangi nio mami nyuire makinyua ikigera ngero no mundu egukira ogwa koigaga my daughter ndangiko njohi unyui wa njohi ici cia second generation na andu aya maranyua nigetha riri maigue I am fitting in my age haria turi ri age ino ndiri ni ndirafi haya nituke nigetha tukurigia na uteithio kuma gwe thirikari itua riri ria Supreme niguo rikuhutia andu ethi na njire hana atia warora tondu kuratwikire andu acio ahura omwe riu mena wiyathi no mathondeke grupu no manyitane no macokanirire ni ndio muri tarimu muri tandu aria maragiria yuthi undu hi murawo ire atia njenga uhoro ni uhoro muritu na no nyende kugweta he hindi kindu mwaka wa 2015 2016 twathiite handu tugathie na Madam Lizi na ni agwetirie undu ngiona andu ta mamba kurora na hamwe mageciragia ndeto icio itiagirirwo ni kwario no ni ngwenda kuga uu maundu macio mandu anake anini na iretu anini gutuikaga ni maragia na ndugu na ndugu ici kanene hamuno ati mundu ndangihota kuma ni twagirirwo na ithuĩ turi aciari twiyuria atiriri ndeto eno ri yambiriirie ha tondu ndeto eno ndinambiriria most likely ndianjagiriria mundu ari mugima na riria ngubikiriria andu makiaria uhoro uyu ri ni ndirenda andu makamenya atiriri turaria uhoro wa ciana citu tutirari uhoro wa andu maroima bururi ungi magoka bururi uyu we are talking about my son we are talking about my daughter urari uhoro wa muiritu kurari uhoro wa muiritu waku uhoro wa mwanake waku so kamucie wiyuri atiriri tondu mwanake muiritu waku ekagira mibuto mitarure kiratu ni urona ni mundu rume arenda kwenjwo ta mundu murume na nduri wenda kurumirira umenye atiriri kai niki gwathire na mbere muiritu wakwa ndendaga guikara ta iritu ari angi midira iria arekire gwikira emwe ina muthanaba arekira nguo iria ciothe arekira kara ni rainbow arenda gwikira kareo flag iyo yao ya rainbow kai utangiuria maundu maya marathie na mbere niki kiragiria wewe muciario nawe ri ask yourself tondu korwo no tuhote go confront maundu maya ithuĩ turi aciari right from home tondu bururi ri githe bururi ndukiumaga families ini tutige we don't bury our heads in the sand ati hwaini ungira mwanaka waku mwire na tondu ndiragutwara form 1 umenyage form 1 we no thukuru guku ndagutwara mugethambage na anake ari angi ungikona mwanake agiuka bafu kuri ore thamba shout
shout no mwire wega atire ni kuri anake amwe mekwenda gucoka ari angi na thutha wi muiretu mwire muiretu wona muiretu akienda gukoma gitanda giaku rega muiretu angi ukanjiriria gukwira ni gukuhe gift ati you know today is Valentine's I want to crush you I want to crush for you ugo crashirwo niki uretekira go crashirwo muiretu niki ni muiretu uri ongi arakuhe iheo tondu niki ni mwitainu atia nigetha akuhe iheo maundu maya ni twagirirwo kubundithia ciana citu nigetha makahota kumenya tondu mwana umire na kuria itura gicagi na ndona ringi kwa matiri TV ri ndari aigua maundu maya ri ona kairitu karamuhuta huti uguo na gakamwiraga you are cute na ni kairitu karia kangiri ithe ndegwiciria no wendo ithe ndegwiciria mundu no kumwenda mwendete hiti wenge ni amwirire oke acere gitanda-ini giake agiukira kiroko ri arakora maundu maria ekirwo ni aheirwo ndawa ndaramenya na andu acio hindi ciothe tondu maundu maria mareka ni maundu ma urathoni no nginya makorwo me intoxicated ekei tuli aciari tumenye ati jukumu ino ni itu ona kanitha ekirwaga na maundu maya bururi ukirwaga na maundu maya it has to start from us as a family good turore na tuone atiriri ni hatwahitiirie na ithuĩ tuoka thukuru ri mawatho maria tugwikira twi thukuru tukorwo ni mawatho akorwo ni itanda icio akorwo ni secondary schools icio let us have cameras all over ona kamera ngikirwo na bathroom iria marethamba nacio rori iroragwo ni mundu murume akorwo ni thukuru ya rumeri gutiri njaga kwi mundu rume uri ongi wakorwo ni airitu gutiri njaga kuri airitu aciangi tondu andu aitu tutangikairiria maundu maya matige guthie na mbere bururi witu ni uguthira ni tukunyitwo ni kirumi tukahoyaga mbura na ndingiuka tondu ona tuhanite Sodomu na Ngai ni eguturekereria egutuirigurira rugiri na maundu maria magukora kinguki kiria gigukora andu aitu anini gigukorwo gikinene na aciari ni tuririraga ni tondu wa aciari tondu riu riria ukirirwo mwana kiake kwirire mam ni ndirenda kurehe ni riu ni nginyirie miaka na ni ngwenda kurehe partner nawe ugagita andu mugagiikara thi wega hau wetereire ni wetete mutungatiri waku nigetha agiuke ahoere kapu ino agicoka guka aroka na kimwana anyitite o nikikugirio guruke we muciari nikikugirio guruke muiretu ni akurehera muiretu ungi but let us ask where did the rain start hitting us njirika kwaria na mwana umwe akanjiraga nie kiria giatumire nyingirire maundu ma ni tondu maitu baboka mucie aturaga atukuraga maitu bara nie itari ndona kuma muthenya ucio nie ngiuga arume na nie ntomano gutire hindi ngenda kuona mundu rume ikuhe nanie aciari aria angi magukira kera muiretu we ndikanenda gukuona na mwanake guku na icera riu ni ugutiga ngakugera ngero ni gugucina ngagucina haya thengio na njaga niguo thengio na njaga no warie hakwariria nduri uraria ngakwirorera ni kurikia turarikia ciuria taigire uguo tume thirikari ni muteithĩtie no jugia atwira thirikari ya national na county ni iteithagia ni nyitaga itemi kuri andu ta inyuĩ rimwe ri hindi ndanona madam Lizzie okirite tene muno agathie kuhura mirango gwa thirikari makiria ni tondu riri ithue as a private institution ringe thirikari ne yagaga gutu consider uhoro wa funding riria guoko uhoro wa higher education loan board ri arutwo ari othe me TVET private TVET institutions ri thirikari ikogana na mbeca cia kumahe no ukarigwo tondu gutiri mwana private na mwana public ri ciana ni ciana ri why is it that the government don't want to give us support no dingiuga in entirety ati thirikari ndikiri hihi na undu iteithiriirie even private institution kindu kia ni riri thirikari riu nigeretie kuhurana muno no heani wa certificate kihorera na kuoguo private institutions iria serious na aria makwenda guthomithia githomo kigaciru ri makahota gukorwo magithomithia na graduates yao makahota gukorwo magicompete in the job market no woka akoni local government haria ige play part ni riri ko thisi cia mokori kuri andu aingi muno mari kuria matura MCA mari anake ayo na korwo county government no yuke tari tugaikara thina okuria NIBS tukarikanira atiriri andu a 20 ri tondu maroima na kuria ndia na ni kuraya muno ri tungithie tuone kanitha ina horo ri NIBS no yukerehe macini ciao cia guthomithia kothi cia njuiri matuthomithiria na kiaya uhoro wa kwenja mieri 3 turihe nigetha anake a mahote kwirugamia tuke na macini citu cia gucinirira wakorwo hihi ni kuria gwitu gatundu ya south magatwira ni tugucaria handu na inyue moke anake ani tukumarihira nigetha
county government igerie kwarahura iheo ici na tondu most village polytechnics ciao ni ciaregire gupikire na andu aingi matiendaga guthomera hau hao muciiri they can partner with tertiary institutions that are willing na iria capable nigetha tuhote ku make sure everybody across board gutire mundu utari na skills. Good. Thegio jaga idea ndaigwe jaga muno hau ne fio reke turikia riu na kiuria giki na mararikiria form 4 riu ni mekorwo makioywo niguo kundu na kundu university colleges ire private ire public riu ni mekorwo makiingira nigetha omona agithome kothi ria egukienda warora fiu mwana uyu tumwe support ire ko twita family twita community tondu taru he mwana ke omwe dirikanaga na ndikumugwata ritwa ndikugwata muciari wake athirie college no etia mbeca akaigatanagio ni ithe athirie college no etia mbeca akaigatanagio ni ithe tira ko na fiu na ndabatara cikimere tigiti na yona gukiria raji ono ni arabatara na gakuo etuo tondu ni college ndungike no anyita ciana cia thikũ ici ithuĩ no gwekera mũbuto ukahũra ũtukũ na rũcio akorwo wĩ mũmũ ũyũ nĩ arabatara kuoya nginya support ya indo ta icio ũngiuga atĩ hau tũkĩrĩkia na ndĩramenya nĩ hĩndĩ rĩu ona waya nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno niĩ no njuge atĩrĩrĩ mũciari menya wega ũhoro wa gĩthomo no ta ng'ombe ĩrĩa ũkagĩra gũkama ũrĩa ũrokaga ũkamĩrora wega tondũ nĩ ũkwendega kũhe umithio macani ni maku ukarimira makinya guceha makinya kurutwo baji kahwa the same oria maundu mau mothe twikaga ri no guona mwana kyo na muiritu wagirirwo ni gukorwo kimu support walk with him thie thukuru enda kumenya niki areka enda kumenya hi haria hena thina ibuku metirio ni murutani itikira kugura because this is an investment na investment ino wende kari ha dividends njega ri no nginyo nawe ukorwo githingata na njiri aciari atiri mwana kiarikia thukuru ri kana muiritu arikia thukuru ri for example ni oyo Royal Media internship ya mieri 3 menya no thukuru ingiathie mu support murihire nyumba muhefea nigetha riri oka guku Royal Media ri akamenya kuhura kamera eno akamenya maundu maria mangi meka mu support ona ihinda riu nigetha agikinya ri gutuika mundu gukibira ri umagara ri uma mucie tondu ri nani ne ndagikuhe ne ndakunengera bunguro thi ugacaria mirango iri okuhingura ri ni uramenya for sure mundu ucio ni mundu wirugamitie na makiria ya mothe eke tuikarage tukiencourageaga andu aya tondu rimwe ni moragwo ni mwihoko ugaikara ukimwencourageaga kumwenlighten nigetha nake ahote kurugama ngirikia njugi atiriri uhoro wa intakes no uhoro wa guthoma ri tari ithuĩ NIBS Technical College ni turoya na kiumia gigi Tuesday niguo magakorwo makiingira mundu ni atige guture etagirira ocenjagia ukoigaga nirina bari yange kama korirwo matari meka ikariu roka guka hindi yo Tuesday come ajiriria na muciari tiga gwitigira uhoro wa school fees kiu kinini we na kio kawiyarie tondu muritu no uri utari mwambiriria na kuogo tutikae kugia na guoya na andu anini ndikwenda kumwikira guoya there is a bright future na ni muonete andu anini aingi muno meteithĩtie na mageka maundu manene muno makagia igweta there is a road for this country and there is enough for everybody tiga ikurwo ni mwihoko na maundu maritu hario ariara there is still hope tutikae gutekirigiriro. Asante thengio muno mundu gutwara ni njega ndero ngugethia ni Karanja wa Ndung'u aria ukura Knoxville gatanga niguo na he undu atiga endekithia ati ara ni njega etagwo kaingi kwa Inoro thengio tondu hakwariria nduri keheo kiu njega wina kio thengio togia kurutana tu niguo ona gia kwariria ndu na thengio muno njega wacoka ku NIBS geithia Madam Liz Wanyoike muno na aria ngothe mukoragwo na kumageithia muno njiri athikiriria itu no munyone haria NIBS Technical College ungienda tutindike debate no mbere ungienda kumenya maingi ndaria hahi na dina hinyia ukakuria Thika Road campus haria Ruiru ni ukunyona ni tukugia na mahinda mega ma kwaraniria. Asante sana thengio Njoroge wagithithio kaina ngita ciothe mwena Kajoni tukongwire kiheo tukongwire waini na thutha ucio no tukuririkana mwini wa nyimbo cia ngogoyo ugwitwo SK Kimani uria wahurukire winete rwimbo ta rugano rwa Naivasha na kuraya na gwitu 18 niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire na ndikana mwiroreri ona ni uthuire niki njenga ni uthuire ki mehe Now available on View Sasa. We In Asali Chungu. Ni yule, mnamwona?
Mother,